Guku mihango ya wandĩkithia wa aikia kura ikiingira kiumia-inĩ gĩa gatatũ, namba nini ya andũ arĩa mareyumĩria kũnyita itemi mihango-inĩ ĩno no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ũndũ ũyũ ũkĩte kiumia-inĩ kĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuonania kwaga kũiganĩra kumana na namba ya andũ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati akiuga marĩ na mwĩhoko nĩ magũkinyanĩria namba ya andũ milioni 3 arĩa maratanya kwĩyandĩkithia kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Gakoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, umwe wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũyũ Profesa Ndung'u Ikenye nĩ ũrĩtie mũingĩ wĩyumĩrie na njĩra nene meyandĩkithie ta aikia a kura, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mathura andũ arĩa marenda na arĩa makinyanĩire ikĩro cia ũtongoria. Andũ metĩkĩre tũthiĩ tũkoe kura citũ, tondũ twaga kuoya kura citũ nĩ tũrĩkoragwo twĩna thĩna, tondũ thauti itũ bũrũri ũyũ mumenye no gũthiĩ rathiĩ ĩkĩnyihaga. Hamwe na ũguo, Ikenye nĩ ũrĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtige kũhũthĩrĩria harĩ kwĩyandĩkithia, kuona kaunti ingĩ irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ irekũrũria harĩ wĩyandĩkithania ũyũ. Andũ arĩa me mataũni mũtikae kwamba kwĩyũmia mũno atĩ tũrathiĩ mwena ũyũ kana tũrathiĩ mwena ũyũ, no mũhaka twambe tũiguithanie. Ihinda-inĩ rĩu Ikenye nĩ ahinyĩrĩirie bata wa andũ a Mount Kenya gũkorwo makĩaria na mwario ũmwe nĩguo gwĩthema ũgayania wa kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Tũtirĩ tũraiguithania ũrĩa tũkũnyitithania ciama nĩgetha tũgĩe na thauti ĩmwe, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtigatuĩke rwa kũbangwo. Mwenye gĩtama kĩrĩa tũthondekeirwo nĩ kũbangwo, tũgayanio, tũteng'eranie, kura citũ ciage gĩtũmi. Oho Ikenye nĩ ereire aikari a Gatũndũ ya Rũgongo ũtungata mwega wona thurwo ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, kũrĩranĩire gwaka mathukuru, mabarabara, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũrĩmi. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Boro.